Etikia a kanitha na ndini itiganite kuma ng'ongo ciothe cia bũrũri wa Kenya magomanire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuhoya na gucokia ngatho. Othe marorete kirima gia Kirinyaga mehumbĩte matonyo ma kuonania thayu na ũrũmwe. Turehete haha mathiũrũrũka kirima gĩkĩ gia Kirinyaga makihoyaga moete moko igũrũ. Mwaka ũyũ ũkĩrikĩria andũ makĩria mahoya-inĩ kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo marehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ũrĩa ingiuga mũno Ngai anjĩkĩire nĩ andutĩte kuma mũtondo-inĩ mũru mũno, tondũ ona mbere ĩyo ndiĩ ona ho kũhoya Ngai, no kuma hĩndĩ ndambanĩrĩirie na mahoya maya through mũthuri ũyũ uma haha na mũtumia ũyũ ũrona haha, nĩ ndambĩrĩirie gwĩcokera na ngĩambĩrĩria kuona kweli ingĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra maũndũ ma Ngai na njĩra njega, na Ngai ũrĩa warĩ kuo na nowe wĩ kuo rĩu, maũndũ no mambĩrĩrie gũcenjia. Nĩ mĩaka 12 kuma ndanjia gũka kũhoya mahoya maya, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ hĩndĩ ndamuhoya kaga kunjokeria mahoya, na nĩ ngenete mũno nĩ kuona atĩ andũ no marathi makiongererekaga gũka kũhoya, na reke njuge gũtirĩ announcement irekirwo andũ moke, no rĩu it has become like a habit. Andũ nĩ maramenya tarĩki ũmũthĩ yakinya andũ marathi gũkaĩra Ngai. Mwaka wa 2008 nĩrĩo mahoya ma mbere ta maya matabanirio na gũtirĩ mwaka matĩrĩirio kuma hĩndĩ ĩyo. Ma mwaka ũyũ makirongoreria moritũ marĩa bũrũri ũgereire kumana na COVID-19, namo ma mwaka mũhĩtũku marongoreirie ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ na wonekaga ta wanjagia kũrehe rũmena na ũkabira, na atabania mahoya maya maugĩte rĩrĩa riothe mathathaia Ngai nĩ amathikagĩrĩria. Na rĩrĩ nĩ mwaka wakwa wa gatandatũ gũthiũrũrũka, na nĩ nyonete Ngai akĩhingĩria maũndũ marĩa ndĩmũhoyaga nĩ matuĩkĩte ma kũhinga. Ningenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ atĩ andũ nĩ merutĩire mũno gũka kũhoya gũthathaia Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩake, o ta ũrĩa ũndũire-inĩ witũ wa Agĩkũyũ atuonirie twagĩa na ũndũ tũgokaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũkamũthathaia tũrĩ ciana ciake, na ningĩ ona bũrũri ũyũ wĩna andũ angĩ aingĩ maragia lugha tofauti, nao nĩ mokĩte na nĩ tũkenete. Etĩkia marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ matiganagĩria mawĩtĩkio na mĩtugo ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra kanitha-inĩ na ndini-inĩ ciao na kũnyitithanio nĩ nyota wa gũthathaia Ngai gũtarĩ ũratuĩra ũrĩa ũngĩ. Matikoragwo na theme, mahoya nĩ thĩna wa mũndũ. No ũkorwo na theme harĩ maonyesho ya agriculture, tondũ tũrenda kũrĩma mbembe, no haha harĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa kĩrori haha, na theme nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ mahoya-inĩ ma gũthiũrũrũka kĩrĩma. Theme nĩ weyo atĩ tũrĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa gũthiũrũrũka kĩrĩma tũkĩaragia na Ngai witũ. Thĩna nĩ megũthira, ti ũndũ mũnene, mwĩhoki Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhoya Ngai na mwĩhoke rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũgũka ũthirĩte, na tũcokererio harĩa twarĩ, tũhoye Ngai na hinya mũno. Mahoya ta maya magatabanio rĩngĩ tarĩki 27 mweri wa Dithemba mwaka tũrorete wa 2021.